Ndũgamano ĩrĩa ĩratindire mũthenya wa ira gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ ũrĩa ũreyumĩrĩtie kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩracũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ rũhonge rwa borithi arĩa marathukĩirwo wĩra wa kũng'ethanĩra na arĩa mararũrũnganaga kaunti-inĩ cia Nairobi na Kisumu. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Japheth Koome, maabitha a borithi 31 nĩo maraguraririo kaunti-inĩ cia Nairobi na Kisumu. Kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza maabitha mũgwanja arĩo maraguraririo ũru rĩrĩa andũ 25 maraikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Kaunti-inĩ ya Nairobi ngari 10 cia maabitha a borithi nĩcio irathũkangirio hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya mũgima. Rĩrĩ maabitha a borithi 24 maraguraririo ũru nao andũ angĩ 213 maraikio ngono. Our maandamano has been peaceful. It was scheduled to be peaceful, but we have seen police interference in the maandamano. These members who are here, some of them have been assaulted. We have been tear gassed. You have seen it. We have some of our members being arrested. Atongoria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mathiĩte na mbere kuorota maabitha a borithi kumana na ũrĩa marang'ethanĩirwo nao na mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, ũndũ ũrĩa Koome ateteire akiuga maabitha a borithi na ũtonga wa bũrũri nĩcio iratũngirio tharĩkĩra nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Kũrĩ ona thengia wao maabitha a borithi mararutire wĩra wao na njĩra ya kĩwatho na marathingatithia ihoto cia ũmũndũ. Police are being misused in this process. As we speak right now, they have withdrawn security for all the MPs and all the senators, and we want to tell them, even if you withdraw our security, wananchi will still protect us, and we'll all still fight for the things that are affecting Kenyans. As we speak, somebody has been shot at Jacaranda, Embakasi East constituency, and 2 people killed at Kibra constituency. Ruto, you talked about not using, misusing, and abusing the police. But what are we seeing as at now? Harĩ ndũmĩrĩri ĩno Koome ningĩ augĩte nĩ marakũmithia na njĩra nene tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio maabitha a borithi mũthenya wa ira makĩgeria kũng'ethanĩra na ciĩko cia kwagarara watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya Azimio. As we speak now, Honorable Stewart Madzayo, who is the minority leader in the Senate, and Honorable Opiyo Wandayi, who is the minority leader in the National Assembly, are in police custody. And they have committed no crime. Other members of parliament as well, including Amina Mnyazi, Ken Chonga from Kilifi, all of them have been arrested for absolutely no crime. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.